Mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka mĩtitũ-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ĩhutĩtie nginyagia mũtitũ wa Masai Mau na kwananga gĩcunjĩ kĩmwe kĩaguo. 1,450 acres. And the fires are still raging as I speak. My people are on the ground. Sehemu inaitwa Kũrĩa, kuna sehemu inaitwa Kitoben, Cheptuech, Chebirir, Lamayoni, Chebitet, na sehemu inaitwa Sierra Leone, iko sehemu inaitwa KFS, iko sehemu inaitwa Kabra. Icunjĩ iria ihutĩtio mũno nĩ mĩaki ĩno nĩ kũrĩa andũ mahamũrithirio na kweherio kuona kũingĩ gwakuo kwamerire nyeki ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ nyũmũ na ũguo kũritũhia ona makĩria mĩhang'o ya kũhoria mĩaki ĩno. Tumeshirikiana na the members of the community to fight off the fires. With us, the forest staff, I have rangers there, over 100 of them, spread across the Mau reserve. Kũngĩthiĩ na mbere kũhĩa kwahota kuoneka hathara ona makĩria kuona mũtitũ ũyũ wa Mau nĩ kĩhumo kĩa njũĩ nyingĩ. You know, Mau is the biggest water catchment in Kenya with over 400 hectares. And if this area is left to be destroyed by the fire, then the repercussion will be felt far and wide. We know the rivers, the main rivers, the 12 rivers that flow from the Mau. Afitha ũyũ nĩ ahoete ũteithio wa kũhũrana na mwaki ũyũ ona wakorwo no wa irio kũrĩ arĩa marĩ mĩhang'o-inĩ ĩno ona kana maguta ma ngari ma kũmakua. If somebody feels he wants to participate in this forest firefighting and you think you can mobilize people, please bring them to the fire front, and we will be guided on the best way of fighting fire. Imwe cia itũmi iria iragiritanio nĩ mĩaki ĩno nĩ ta kũmundio nĩ andũ, athũi ya ũkĩ kwaga kĩharĩro ona kana mĩaki ĩno gũtuthũka ĩrĩ o ika kumana na riũa inene rĩrĩa rĩrĩ kuo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.